Ngai tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwambararia, gũgũtĩa, gũgũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũthathaiya we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we ũtũraga muoyo, we ũtũkinyithĩtie haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Tũkĩte nja-inĩ ciaku twĩna ngatho, gũkwambararia, gũgũtĩa na gũgũkumia, kiuga we nĩwe Ngai, we nĩwe ũtũtũragia muoyo, nĩwe Jehova Ngai ũtũhete mĩhũmũ ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩwe Ngai Mwathani ũtũhonoketie ũgatũruta mĩnyororo-inĩ ya ngoma. Twagũtĩa na twakwambararia twauga nĩ wagĩrĩire Jehova, kĩamũkĩre ũgoci wothe Ngai we ũtũraga muoyo. Tũragũthathaiya kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũgakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na maitho maitũ nĩmo macũthĩrĩirie tũgĩgũthathaiya kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ amu we nĩwe Ngai mwene ũhoti wothe. Ngai nĩ twagũtĩa, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai mwega na mũtugi, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro citũ nĩ ciyũirwo nĩ ngatho, nĩ ũgoci, nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki wa athamaki. Ũtwende ũtwendete naguo nginya ũkĩruta mũrũguo Jesu agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na Jehova Ngai, kuona nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũiguĩrĩria atĩ we wĩ ũ, thengia ya mahĩtia maitũ, thengia wa mawathe maitũ, Jehova Ngai no wĩonanĩtie kũrĩ ithuĩ na ũgatũma Ngai tũtuĩke a gũtĩĩka, na ũgatũma Mwathani tuonekane tũrĩ andũ maitho-inĩ maku nĩ tondũ wa gũthambio nĩ thakame ya Jesu. Ngai twanyihia mũno makĩria magũrũ-inĩ maku kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ Baba nĩ tũrabatara hinya waku, nĩ tũrabatara thayũ na gĩkeno gĩaku. Na Ngai kĩrĩa tũrenda gwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkũnengera ũgoci, gũkwambararia na gũgũkumia. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndũgĩcũthĩrĩrie Mwathani, niĩ na mũthikĩrĩria wa kameme nĩ tuoka twĩ haha nĩgetha Ngai tũkũnengere ũgoci, no nĩ tũgũbatara gũtherio nĩwe Mwathani, nĩ tondũ meciria maitũ na mathugunda matikoretwo me matheru. Nĩ twahera mahĩtia mothe na mehia, tũrotuĩka gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngatho nyingĩ Mwathani, tondũ Mwathani wa gũtwarahũra. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ, nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa meciria mega, nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa favor, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu ndakũhoya Mwathani woe ithenya rĩaku Jehova kĩroko kĩa ũmũthĩ, tungatĩra maroho maitũ Mwathani, aria na maroho maitũ Ngai, twakũhoya meciria maitũ tũgarũrĩre Jehova, ngoro citũ Mwathani ũtũmbĩre ngoro ingĩ njerũ cina gũkũigua njororo ta nyama. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũrambararia kĩgongona gĩaku Jehova Ngai, tũranĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri wa Kenya, tũkiuga atĩ we nĩwe Ngai, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwambarario. Kĩamũkĩre ũgoci wothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũtũhatũraga kuma mathĩna-inĩ, ũgatũnyamarũra, nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Ndahoya hinya waku wonekane Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere tũtungatĩre Mwathani ũcio mũrwaru ũmũhonie, ũcio Jehova Ngai wĩna ibataro mwanya mwanya, Ngai ũmũririkane, wĩonanie Ngai na wĩgocithie mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kambuni Mwathani ona atongoria aitũ gwĩtĩkĩra tũkage rũcinĩ rũrũ gũkwambararia na gũgũthathaiya. Rĩu na ithuĩ tuoka mbere yaku Ngai ta indo ciaku cia wĩra, nĩgetha ũtũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ wega, for the glory and honor of your name. Rĩu Jehova Ngai nĩ twahoya, have your way my father, we surrender all to you. Tũiyũrie na hinya waku Ngai, twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kĩamũkĩre ũgoci Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwega. We worship you God and we give you praise. In the name of Jesus we pray and we believe. Amen and amen and amen. Nĩ wega Ngai, twagũtĩa, wĩ mũtheru Mwathani, kĩrogoci wothe. In the name of Jesus, tũnyihĩte mũno Mwathani mbere yaku, twanyiha Ngai, aranĩria na ithuĩ Mwathani, tũtungatĩre na njĩra ya magegania, tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. In Jesus name. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Wendo waku na tha ciaku nĩkĩo nĩ muoyo. This is Frank the DJ. Tikwĩrutanĩria kwĩmenyerera. ũnjitĩrĩire. Thayũ ngiumagara, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku. Thayũ na ngĩhũndũka, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku. Nĩũrutaga mũtheni kĩara-inĩ ũkamwambararia, Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. ũkamwambararia, ũkamũturanĩra na thamaki, wamũkĩre ihoya rĩrĩ Mwathani. Thayũ ngiumagara, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku. Thayũ na ngĩhũndũka, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJ. Walilifurahi mukimwira oime bũrũri wakwa agĩthiorota mũgũi This is kũrĩa Frank the thiaga DJ. nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo wathĩka ũkĩmũtũnge irathimo tuoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathura gwathĩka. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka, wĩiga nyambate niĩ no ngwambata, wĩiga njikũrũke no ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ũngũkararie. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka, wĩiga nyambate niĩ no ngwambata, wĩiga njikũrũke no ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ũngũkararie. We wanjũĩ ona iteyũĩ, ĩrĩa thĩ tamenyete wĩ kĩũmbeta na nĩathũka nda ya maitũ, hĩndĩ ĩyo no athurĩte ndĩkĩrĩ ũmbicane nawe, na gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku. Waiga nyambate no ngũthiĩ, njũĩ ndũthakaga karata. Ngai ũrĩa waiga njĩke no ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, waiga njikũrũke no ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ũngũkaranie. Ngai ũrĩa waiga njĩke no ngwĩka, waiga nyambate niĩ no ngwambata, Oh yes. waiga njikũrũke no ngũthiĩ. Ĩĩ nĩ tũgwathĩka Mwathani. Wauga twambate irĩma-inĩ nĩ tũkwambata, wauga tũikũrũke kĩanda nĩ tũgũthiĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai wa irĩma-inĩ na Ngai wa kĩanda-inĩ. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ thaa 10:26. Tabarĩra nĩ kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ mweri 17 wa kerĩ 2022. Kwenda Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei waiga twĩke ũtũgeko na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake, na makĩria gũtũma tuone mũthenya mwerũ. Tha ciake itũkinyĩire tũgakorwo twĩ muoyo. Oh God, tũrĩ andũ akenu Mwathani, we are so grateful. Twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũtũhe muoyo. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mangĩkĩkĩte, maũndũ nĩ maingĩ mũno magũtũnina, maũndũ nĩ maingĩ mũno mangĩtũthararĩtie, mangĩtũkuĩte ta kĩguo, no Ngai witũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, agatũmenyerera na agatũgitĩra na agatũma tuone mũthenya ũngĩ mwerũ wa kĩrathimo. Ngai ũcio nĩwe tũrenda kwambararia na gũtĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa kwambararia Ngai na kũmũthathaiya. Nĩ kũrĩ umithio hĩndĩ ĩrĩa yothe tuoka mbere ya Mwathani, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya witũ nĩ tũkuma mbere ya Ngai twĩna ũhotani, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũthiĩ twĩna andũ mena riri, andũ matĩĩkĩte, andũ mena gwĩtĩkĩrĩka. Ngũtungata itekũrora kũthiũ kana kũ Kĩrogo kĩa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ, Ngai witũ na mĩbango mĩega na ithuĩ, na nĩkĩo gĩatũma twarahũre na atũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, nĩgetha tuone maũndũ marĩa gwĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ithuĩ tũrenda gũtuĩka tu aira a mawĩko ma Jehova, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na ma atĩ kwĩna maũndũ Ngai egwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, na kiugo kĩrauga kĩu nĩ macio nĩmo Ngai akoragwo aigĩire andũ arĩa atheru, na koguo twĩna gĩtũmi gĩothe gĩa gũkena kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ atũbangĩire maũndũ mega. Twakirwo na rĩrĩa tũronekana ta twĩ nduma-inĩ mũno, rĩrĩa tũriganĩire mũno. Jehova Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nduma-inĩ ĩyo no okaga na agatũrehera ũtheri, tũgatuĩka a kũhotana. Ngai arokwarĩria riũa rĩa wega mũthenya wa ũmũthĩ, arotũma ũgacĩra, arotũma ũthereme. Ngai witũ arotũma ũtuĩke mũhotani mbara-inĩ ciothe iria ũngĩkorwo wĩingĩrĩtio thĩinĩ wacio, ũroumagara wĩ mũhotani. May you emerge as a winner and victorious. 20014 nĩyo namba ya SMS, no waranĩrie na niĩ gũkũ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Thĩinĩ wa Facebook nĩ PK Karitei Original, no ũkĩ like page ĩyo, kana kũrĩa thĩinĩ wa Kameme FM Official. Na thĩinĩ wa mũtukanio wa nyĩmbo twĩna the one and only Frank the DJ. Koguo request yo yothe ũngĩenda Frank the DJ akorwo gũthakĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ũkorwo ũkĩmĩikia kũgerera 20014 na nĩngũkorwo ngĩmĩrora. There is power in the name of Jesus. Arahũkai twambararie Ngai, arahũkai tũnenehie Jehova, arahũkai twambararie moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai wĩ mũtheru gatagatĩ-inĩ gothe na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Arahũkai tũkumie Ngai. There is power in the name of Jesus. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. This is Frank the Kwĩna DJ. hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wakunanga na gũtuanga mĩnyororo, wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. Kwĩna hinya. Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. Hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wakunanga na gũtuanga mĩnyororo, wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. Hallelujah. Kwĩna kwĩrutĩra kũnene mũno, ona thakame ya Jesu no njite. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Thogora mũnene mũrĩhe, wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. This is Frank the DJ. Na gũtuanga mĩnyororo. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. The name of Jesus, Jesus, Jesus is the name above all names. Rĩtuangaga mĩnyororo yothe ya thĩna, mĩrimũ, ona irumi iria ciothe twanacio. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Kwĩna ng'aragu ngoro-inĩ yakwa itangĩninwo, ũtonga wa thĩ. Ndĩna Ndetĩkĩra kũgwĩra ona itarĩ kĩene ngĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩ ĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga. Mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa Ndorere kuo njerũhĩria hinya tuĩke mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka. Ona kũrĩ Etagwo Edith Wairimu mũtambo-inĩ wa Kameme kau ka mũingĩ, nyĩmbo cigĩthakwo nĩ mũndũ gwĩtwo Frank the DJ. Nĩnogaga. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria Kameme kau ka mũingĩ, ũkĩrĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ wotũmĩte tuone mũthenya ũyũ wa kĩrathimo. Ngai kũnyita ũgeni kũrĩa guothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nawe ũratũthikĩrĩria nja wa bũrũri wa Kenya, no ũkorwo nawe ũratwĩrorera kũgerera Facebook Live thĩinĩ wa PK Karate Original na Kameme FM Official. Ngwenda gũkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno na ngwĩre atĩ nĩ Ngai ũbangĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ. We are in God's plan. Egũka mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo, njerũhĩria hinya nduĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ. Ĩĩ Jehova Ngai, ndeithie gũkwĩhoka ona rĩrĩa gũtumanĩte mũno. Wairĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ ndu. Kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtumanĩte mũno nĩ tũremagwo nĩ kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ nĩ tũkuaga ngoro na tũgetigĩra na tũkaigua twĩna guoya mũno, nĩ tondũ thĩinĩ wa nduma nĩ kũrĩ guoya. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga gũgũthiĩ atĩa, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nduma-inĩ no kwĩhithĩire, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ marĩa marekĩka nduma-inĩ, na rĩmwe no tũgĩe na guoya, no tũremwo nĩ kwĩhoka Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũragerera nduma-inĩ, no tũremwo nĩ gwĩtĩkia Mwathani atĩ no arĩtũruta nduma-inĩ ĩyo. No nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ gatagatĩ-inĩ ka nduma ĩyo, mĩkuru ĩyo na ĩngĩrika, ĩĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũrehagĩra ũtheri na agoka agatũrũgamia na agatũhanda wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. A very good morning, njĩtagwo PK Kamau wa Karite, thaa 10:39, na ndikĩrĩ nyika gũkũ thĩinĩ wa studio, twĩna mwanake wa Nyairobi. Ĩĩ, mwanake ũgwĩtwo Franki. Ĩĩ, ndĩ mĩtambo-inĩ live. Wĩria. Ĩĩ ni andũ mageithĩke mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, njĩtagwo Frank the DJ. Kabisa. Ndĩ mũhonoku, mwanake wa Nairobi, and I Ĩĩ. love Jesus Christ as my personal savior. Ĩni. Ĩĩ ni ka Facebook page nĩ Frank the DJ. Aha. Andũ mathiĩ hau. Ĩĩ, Ma request. Nĩ manyĩmbo. Ĩĩ ni nyĩmbo. Na maraike. Ĩĩ ni na by the way ndĩ mũkenu mũno. Yes. Tondũ my mom akoragwo mwena wa Kennesaw. Oh, Kennesaw. Kennesaw, Georgia. Okay. Mwena wa USA, na e mĩtambo-inĩ e live, nĩ arabuatĩrĩra mwena wa Ĩĩ. Facebook Live. Rĩu nĩ araingĩ- Karitei Original, nĩ ndamuona hau Wow. agĩcomment. Okay. Ĩĩ. Ah, thank you so much, Mathe. Nĩ atukanĩte rĩu na kanitha wa diaspora. Ĩĩ. Ĩ, rĩu ekuu ũguo Kennesaw. Kennesaw. Ĩĩ. Ĩ, ti haraihu na Atlanta, nĩ handũ angĩthiĩ magũrũ. By the way, nĩ ma nĩ kĩndũ ta 30 minutes drive ũguo. Rĩu nangĩoya nduthi ahiũkĩre ya Missouri. Ĩĩ, aingĩre ũguo. Wona rĩu e Maryland. Ĩĩ. Eh, ĩno gwĩtagwo atĩa kũu kwao? Ĩ, Kennesaw. Ĩno Kennesaw haha. Ĩĩ. Na andũ othe a diaspora mageithĩke mũno Ĩĩ. arĩa maratũthikĩrĩria kũrĩa ũguo mwena wa United States of America. Yes. Andũ a kũrĩa London. Ĩĩ, nginya andũ a Scotland by the way me tuned in. Ĩ, Scotland. Scotland, bũrũri ĩ- ũkoragwo gatagatĩ-inĩ wa Scotland, ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka Ĩkoragwo ka part UK. of UK. Ĩ, The UK. nĩ gatagatĩ ka Scotland na UK na Oh, Scotland nĩ ta- no, ĩrĩ o thĩinĩ wa United Kingdom. Ĩĩ, nĩ part of United Kingdom. Oh, ĩkahaka rĩu na Britain. Ĩĩ, Britain noyo UK. ĩĩ, kana England. Hey, England, UK na noyo Britain. Na Scotland ĩkĩhinyĩrĩria hau gatagatĩ. Ĩrĩ tũtikũmaka maũndũ macio nĩ tũkũheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Eh, Angoko. Koragwo London. Eh, no ũngĩtũkũranĩria Britain na UK na England. Na andũ a Germany, by the way, me tuned in. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩna a good friend of mine Okay. egwĩtwo Jerry, koragwo mwena wa Germany. Yes. Yes. Ĩĩ, na twĩna mũtumia maitũ witũ akoragwo kũrĩa mwena wa Zurich. Ĩĩ, not Zurich, akoragwo Geneva. Eh, Geneva nĩyo headquarter ya WHO, Red Cross. Ĩĩ. Eh, kũu nĩkuo ũtongoria wothe wa bũrũri Ĩĩ. ũkoragwo. Ĩĩ. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ kĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Facebook live. Mũndũ ta kairĩtu ka Jesu nĩ wana ũrĩa gakenete. Arauga atĩa? Karauga good morning, ndiũĩ nĩkĩ gĩgakenia kairĩtu ka Jesu. Ĩĩ. No gakene tu nĩ gũkorwo nĩ kairĩtu ka Jesu. Ĩĩ, tondũ kwĩna tũirĩtu tũngĩ tũtahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Rĩu kairĩtu gaka Jesu gagĩũkĩra thaa 10 gũthikĩrĩria kiugo, hena tũirĩtu tũngĩ tũyo nĩ hĩndĩ tũrainũka. Thaa ici. Ĩĩ. Na tũtiuma wĩra. Ĩĩ, aca. Aca, tuma o mĩhang'o. Ĩĩ. Ĩĩ, no rĩu kairĩtu ka Jesu no gakene tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ke oni. Naomi Mwangi na mũndũ gwĩtwo Annie Felix arauga, please, Frank DJ, play for me Wĩ Mothe by Paul Waiganjo na Virginia Sadala. Mama Rose Rose arauga good morning kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Saudi Arabia. Na andũ a Gulf. Yes. Yes. Magĩtheke. Caroline Wanja nĩ wakĩmenya akoragwo kũrĩa Seattle, Washington. By the way, Ĩĩ. na ndĩna mwĩhoko, by the way, Ĩĩ. PK, atĩ Yes. very soon nĩ One. ngũthiĩ mwena wa Seattle. Ĩĩ. Ngĩthiĩ live. Nĩ tũroka kũu Ĩĩ, nĩ tũroka Seattle ĩyo. live. Ĩĩ. Na tũtiroka nĩ ũndũ wa biacara ingĩ. Aca. Tũroka nĩ ũndũ wa kwambararia bendera ya Jesu. Amen. Nĩ tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo thĩinĩ wa katika mataifa, Ĩĩ. tuthiĩ tũkiugaga atĩ Jesu nĩ mwathani, tũthiĩ tũkiugaga na tũkĩrahaga mawĩko ma Ngai. Na harĩa hothe Ngai akũigĩte, ndakũigĩte ũguo tũhũ nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Ngai ndakũigĩte kambuni ĩyo atĩ nĩgetha tu ũtonge kana ũgĩe mbeca, no Ngai akũigĩte hau nĩgetha ũmũ represent. Nĩma. Ĩĩ. Nĩma. Ta rĩu ona rĩrĩa gũkoragwo na ũndũ ona thĩinĩ wa thirikari, thirikari nĩ thuraga mũndũ ũmwe ĩkamũtũma thĩinĩ wa mũcemanio kana kũndũ, ĩkamwona, "You shall be our representative." Yes, our spokesman. Ĩni. Ĩĩ, kana ambassador. Ĩĩ, rĩu we wakinya kũu, Ĩĩ. ndũkwaria wĩ ta Frank, Aca. ũgũkorwo ũkiuga serikali yetu ya Kenya. Yes, represent. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya kwamba sisi kama serikali Ĩĩ. tumeamua ya kwamba tutafanya hivi na hivi. Yes. Nduthiaga hau kuga niĩ kama ta, mimi kama Lonyangapuo Aca. nimeamua ũthiaga ũkarepresent thirikari. Ĩĩ. Na ithuĩ ta ithuĩ ta ciana cia Ngai na ambassadors a ũthamaki wa Ngai, Ĩĩ. kũrĩa guothe Ngai akũigĩte, harĩa hothe Ngai akũhandĩte, ndakũhandĩte hau nĩgetha ũhinyĩrĩrĩke, na ndakũigĩte hau nĩgetha ũconoke. Ĩĩ. Ngai ndakũigĩte hau nĩgetha wone mathĩna. Ngai akũigĩte hau nĩgetha ũmũgocithagie. Not only that, kũmũtĩithia. Nĩ gũtĩithia Ngai. Ĩĩ. Nĩ ũraigua mũndũ akauga, "Eh, ũndeithĩtie." Ĩĩ. Nĩ ũrĩa watĩithio. Ĩĩ. Nĩ gũtĩithio nĩ gwĩka atĩa? Mũthenya ũmwe mũthamaki wĩtagwo Ahasuerus, ĩĩ, akiuga atĩrĩrĩ, akĩũria kĩũria. Ĩĩ. Akĩũria ũrĩa warĩ PA wake, actually he was the right hand man wake, akĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũtĩithia rĩ, ii mũthamaki aigue nĩ arenda gũtĩithia mũndũ, mũndũ ũyũ angĩmwĩka atĩa? Kandĩ ĩyo tondũ yeciragia nĩyo rĩ, ĩkĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, "Ah, ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega mũthamaki agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kuoya nguo yake ya ũthamaki anengere mũndũ ũcio amũhumbe, Wow. acoke oye mbarathi, ĩĩ, ya mũthamaki, Ĩĩ. aikarĩrio, Ĩĩ. ahumbwo thũmbĩ, Ĩĩ. ĩĩ, nyamũ ĩno ya Crown. Crown Ĩĩ. ya mũthamaki, na mũthamaki acoke ethe mũndũ mũtĩĩku mũno, athiĩ akĩũrũraga itũra akiuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũtĩithia ekaga. Ĩĩ, mũndũ akĩenda gũtĩithio ekagwo ũguo. Kũu nĩkuo gũtĩithio. Ĩĩ, kuheshimishwa. Kuheshimisha. Kuheshimisha mtu kana kuheshimishwa. Ĩĩ, kuheshimishwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we wĩ kũu Saudi Arabia, wĩ kũu Naroko, wĩ kũndũ gwĩtagwo Maryland, ona gũtirĩ andũ anyu, ona tũtiũĩ kĩrĩa wĩkaga. Oi. No nĩ ũtĩithagia Ngai kũu ũrĩ, nĩ ũtũmaga Ngai athiĩ shoulders, athiĩ ciande cigũrũ. Proud. Yes, nĩ ndateithio nĩ mwana wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa mwana waku cukuru, wathiĩ cukuru tene, nĩ ndirikanaga twathiĩ cukuru tene, namba ciathomagwo hau hadharani. Class 6B, number 1. PK Karitei. Kenjuge no hinya. Hatiũkĩte ũguo Number mũthenya two, ona ũmwe. Karanja wa digital. Number 2, Karanja wa digital. Number 3, Jose wa Kameme. Joseph Mũrĩithi. Number 64, Joel Mushembe. Ĩwe gũtirĩ ũndũ wakenagia mũciari ta kũigua aciari a arĩa mauma namba ĩmwe moke harĩa mbere. Ndenda gũkwĩra mami, onokorwo arĩ na raba ĩĩ, ona angĩkorwo ena nguo ndarũku, Anakuja vizuri. Ona angĩkorwo mabinde kunyuĩte kĩndũ kĩroko, no kĩhĩ gĩake nĩ kĩamũteithia. Ai, ai, Ah, ai, ai, kaigua wega mũno mwana wake amũteithĩtie. Amen. Yes, mwana wake ahĩtũkĩte wega bũrũri mũgima, akonekana TV nĩ mũciari nĩ aiguaga e mũtĩĩku. Ona ithuĩ Ngai ũguo noguo aiguaga hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ handũ weka ũndũ wa gũteithia Ngai. Ngai nĩ akenaga. Amen. Ngai agũcũthĩrĩria ma ona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ athingu, andũ arĩa matehokete Ngai, akona mwanake wake kana mwana wake kana mũirĩtu wake akĩmũteithia gatagatĩ-inĩ ka andũ, atĩ andũ magakĩrugwo makauga na nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai ũrateithia. Ĩĩ, ũkagerera kĩũndũ, ũkaga kũruma Ngai ta Ayubu, ũgakinya handũ andũ makauga na nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Nĩ wateithia Ngai. Nĩ wateithia Mwathani, nĩ wateithia Jehova. Amen. Na nyambe ngũmĩrĩrie ngwĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, ona maũndũ macio ũragerera rĩ, Ngai ndarareka ũmagerere nĩgetha aconoke. Asha. Uh-uh. Ona Ngai ndarenda gũconorithia. He can't. No arenda ũmũtĩithie. Ĩĩ, how you are going to deal with that situation nĩyo kũdetermine kana Ngai nĩ egũtĩo kana Ngai nĩ ekwaga gũtĩo. Ĩĩ, na ũmenye nĩ opportunity Ngai arutaga. Kwĩna andũ maheagwo opportunity nĩ Ngai mamũtĩithie, makora. Ĩĩ. Auga, Aca. Hii ni mzito sana Ĩĩ. ndingĩhota. Ma, very true. Mũndũ gwĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego, mũthenya ũmwe maikio harĩa mwaki-inĩ, makĩrwo inyuĩ no nginya mũhĩe tondũ nĩ mũregete kũrũmĩrĩra watho wa mũthamaki wa kũinamĩrĩra ngai ĩrĩa yambararĩtio. Maugire ithuĩ Ngai ona angĩtũhonokia, ona age gũtũhonokia, Ngai no nga Ngai no Ngai. Korwo nĩ ithuĩ rĩu ũguo tũhana rĩu, atĩ ũyũ nĩwe Shadraka, Karanja. Rĩu Karanja wa digital nĩwe Shadrach. Shadraka. Niĩ na rĩu ndĩ Meshaki. Na niĩ Frank the DJ nĩ Abednego. Rĩu wewe Abednego. Abednego. Wewe Abednego na nĩ Shadrach na ũkĩ ũyũ nĩ Meshaki. Korwo nĩ ithuĩ thaa ici atĩ twĩrwo atĩ nĩ twanyitwo nĩ mũthamaki witũ Uhuru, twatwarwo Uhuru Park, twĩ tũgacinwo, ingĩara ngĩthimũ ngĩnyitĩra rĩrĩ Lubumbashi, thiĩte thiĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ acio rĩrĩa manengerirwo opportunity ĩyo rĩ, marĩ na option ya kũra na kweherera. Nĩma. No makiuga ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũconorithia Ngai witũ. Makĩingĩra mwaki-inĩ ũcio nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie Ngai. Na thutha wa mwaki ũcio rĩ, Ngai nĩ atĩĩkire kana ndatĩĩkire? Ngai nĩ atĩĩkire. Ta makona we mwaki ũcio ũragerera ti wa gũkũnina, ti wa gũkũtoria, nĩ wa gũtĩithia Ngai. Thiĩ na mbere kũũmĩrĩria, thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra, thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere kuuga Ngai nĩ mwĩhokeku, thiĩ na mbere kũmũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thaa 19:49, na mũthenya wa ũmũthĩ tuma tũkorwo na ndungata ya Ngai, Pastor Kefas, wa kuma kũrĩa CIA, CCI, mwana wa Dandora. Ha maji. Tũtiĩrĩgaine nake, ngwĩciria no harĩa ndanaririkana hihi ũmũthĩ nĩ Thursday. But ni sawa tu. No hatirĩ na thĩna. Thursday. Ĩni. Ĩĩ, nĩ tũramici maũndũ 10. Maũndũ 10. Marĩa matũmaga, maũndũ marĩa 10 mangĩtũma Ngai atĩĩke. Kefas nĩ mwarimũ mwega mũno. He's a very good teacher of the word of God. Amen. And we miss him, na ngĩtĩkia atĩ kiumia tũrorete no tũgagĩkorwo twĩ hamwe nake, tondũ gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ ndona nĩ cihanda wega thaa 10:50. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kabisa, ngakĩgoca Ngai na ngamũtĩa. Tigarĩtie ndagĩka 10 cihande thaa 11. Twĩ gũkũ na Frank the DJ. Ndĩ gũkũ gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Grace Mwai na he rwĩmbo rwa Grace Mwai rwainirwo nĩ ngũririkana a great song ona niĩ ngĩririkana rwakwa nawe tũma request yaku wĩ Frank the DJ. A very good morning. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Onĩngĩkorwo ndĩragerera mĩkuru mĩriku nyambatĩire makĩrĩrĩmbĩ-inĩ kĩa mwaki ndigwĩtigĩra tondũ we ũrĩ hamwe na niĩ ũnjĩraga handũ rĩ hĩndĩ ũkandirika nĩngwĩtĩkĩtie tondũ niĩ ndĩ mwana waku nĩngwĩtĩkĩtie tondũ niĩ ndĩ mwana waku nĩmenyete ndĩ makĩria ya mũtũrania nona njĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkandirika wĩ mũnene mũthamaki wa thamaki Imanueli ũguo nĩguo niĩ ngũĩ nĩmenyete ndĩ makĩria ya mũtũrania nona njĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkandirika wĩ mũnene mũthamaki wa thamaki Imanueli ũguo nĩguo niĩ ngũĩ ndũkamake nĩ marĩa wĩ ũragerera wĩhe hinya na wĩrute kũmagĩrĩria This is Frank the ndungata DJ. ya Ngai Ayubu ageririo akiumĩra e mũhotani Ngai na ma ndũĩ kũhotwo nĩ take Ngai na ma ndũĩ kũhotwo nĩ take nĩmenyete ndĩ makĩria ya mũtũrania nona njĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkandirika wĩ mũnene mũthamaki wa thamaki Imanueli ũguo nĩguo niĩ Unduria wĩtigĩrĩte no gũkore Unduria ũkũmakagia gũkinyĩre Ta hĩndĩ ya ndungata ya Ngai Ayubu nowe Ngai wĩmũcokereria We wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe Mũbango waku ndũngĩgirĩrĩrio Ngai tũrathime tũrikabe Ngai tũrathime tũrikabe rohani. Aici arĩa mehotoraga ũrĩa wanyita kĩndũ na moko maku makĩhotora nĩguo magũtunye. Ngai tũingatĩre aici aya, Ngai tũingatĩre tũtigaconoke. Ĩtano hanini tu nĩguo hanini tu Ngai gũcokereria nĩaroka gũkwagĩrĩra gũkĩra mbere. It's a double double recovery. No hanini tu, hanini tu Ngai gũcokereria nĩaroka gũkwagĩrĩra gũkĩra mbere. It's a Mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue, na ũkanyonia wendani na tha, ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya, oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga, na ũkandora oro mũthenya, na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ingiuga Wĩca nĩwe mũndũĩrĩri wa gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere, ũcio nĩwe tũrambararia kĩrogo kĩa ũmũthĩ na tũrauga mũndũĩrĩri, rwĩmbo rwega mũno rwa Sami Rongo mena Sami K mũtambo-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ. Na tũgĩthiaga na mbere, nyambe ngĩkũmenyithie merĩ kana matatũ megiĩ K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩa kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store yaku kana thĩinĩ wa App Store yaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere gwĩkenera mwago ũyũ wa K24 Plus app, nĩ tondũ nĩ app njerũ biũ ĩrĩa ĩragĩtũma ũkorwo wĩ mbere. Ĩĩ nĩ ũtegũgĩbatara kũhang'ithia thimũ yaku na app nyingĩ. Good morning. Thaa 11 rĩu nĩ ciĩhanda wega gũkũ gwa kameme ka mũingĩ, ngona ĩtigarĩtie ĩrĩ ona masekondi sekondi cigana ũna ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkĩra thaa 11, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na gũtĩĩka kũnene mũno gũkorwo tũnyitanĩire nawe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩkĩrĩ haha. Tũgũkũ na Frank the DJ. Nĩ thaa 11 ĩhĩtũkĩtie rĩu na ndagĩka 1. Kayo ka mũingĩ, kayo ka mũingĩ, 101.1. Kayo ka mũingĩ, kayo ka mũingĩ, 101.1. Mweri nĩ 17 wa kerĩ 2022, tabarĩra nĩ kwĩgagũra kĩroho. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩ, na tũgũkũ na Frank the DJ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Karanja wa Digital nake gwĩtĩkĩra gũtũtwara kũrĩa nenda-inĩ thĩinĩ wa Facebook PK Karitĩ Original na thĩinĩ wa Kameme FM Official, na tũgagĩtigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ twanyitithanio nĩ technology, ona kana wĩ gũkuhĩ kana wĩ kũraihu, tũgakorwo twĩ hamwe, kanitha wa Jesu ũgagĩthiĩ na mbere gũkĩnyitanĩra. Ĩni, na by the way, ndĩrenda kũgeithia a good friend of mine, akoragwo mwena wa Seattle. Oh, okay. Ĩni, e live mwena wa Facebook. PK Karitei. Etagwo Triza Eric mwena wa Seattle, ageithĩke mũno. Eda Kate oro ũguo e mwena wa Seattle, e tuned in. Alafu tũthiĩ mwena wa Boston. Ĩ, kwĩna a good friend of mine, egwĩtwo Lucy Kubai. Oh, Lucy E Kubai. mĩtambo-inĩ. Yes, I know Lucy Ageithĩke Kubai. mũno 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 mũno, ĩni. Kabisa. Nĩ mũndũ wĩtagwo Dr Hook. Ĩ, arauga twĩ hamwe mũno kuma kũrĩa mwena wa Thogoto. Ĩ, na gĩthua koinĩ wa Kamacaria e kũrĩa Bahati ya Nairobi. Ĩ, ti ya Nakuru? Ya Nyaikuru. Ĩ, nĩ kũrĩ Bahati ya Nyaikuru na nĩ kũrĩ Bahati ya Nairobi. Na ona Kigali nĩ kũrĩ Bahati. Haiya. Kona Bahati. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra na gũtũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na ngakĩona andũ nĩ aingĩ mũno. Rose akoragwo Nyahururu, aranjĩra, "Wow. It is amazing to worship the Lord this morning." Shohe Wamagi, thank you so very much. Na hena kada ĩtagwo Calypso. Calypso twathomaga nake na nĩ jirani yakwa kũrĩa Mũrunyu. Ĩĩ, aranjĩrire rĩu nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA. Ĩĩ, Mwena wa kũu gwitũ gwĩtagwo Umoja Ward. Ĩĩ, kũrĩa Lanet. Na twathomaga na kanda ĩno. Congratulations to him. Ndingĩgĩthũrwo na nĩ gũthiaga obici ya MCA ngagĩkora nĩ wewe nĩ mbugi. Ũkamũgeithia. Agaikia ka Mpesa. Ĩni. Ũgagĩkora no mbugi yaku, na nĩ wega gũkenagĩrĩra mũndũ ũrata waku hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maragĩrĩra. Nĩma. Ĩĩ, ũngĩkorwo na mũrata waku akĩrakara hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũhũra makinya ma gũthiĩ na mbere, my friend, kaba ũcenjie arata, kaba ũikare ũtarĩ na mũrata. Ĩĩ, tondũ arata aingĩ nĩ arĩa manjia kuona rĩu mũndũ gwĩtwo Frank rĩu nĩ aragũrire gakari kega, rĩu nĩ ndĩraigua Frank nĩ arakana gũkũ ũguo gĩtengera kana bypass, ũkaigua mũrata ũcio nĩ anyitirwo nĩ wĩiru. Mũno. Rĩu mwanake ũcio, ici nĩ mbeca cia wash wash. Ĩĩ, niĩ na mwanake ũyũ ndimwĩhokete, by the way. No na ũrĩa njaga njuĩrĩ ta rĩu mwenjere wake ũcio ũgakĩona biũ ũcio nĩ mũgũthi. Ĩĩ. Niĩ ta makanie nĩ ndĩ mũrata wakwa rĩu agagĩkũmenereria nginya kũrĩa mũthiaga ĩ. Agakũ-discuss na arata. Yes, tondũ nĩ araigua wĩiru nĩ kuona ũgĩtherema, nĩ araigua ũru kuona ũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, noguo nĩguo arata aingĩ mahana. Ĩĩ, nĩ ndiũĩ kana we nĩ ũkenagĩrĩra kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ rĩrĩ. Ndiũĩ kana rwĩmbo rũu no tũkorwo tũkĩmuona. Mũtumia ũyũ wakitaga, nĩkĩ kĩratũma ariganĩre, mũtumia ũrĩa wakitaga tũmwe mũno, wakitaga we etagwo atĩa? Wa Edu, yes. Wa Rĩtwa rĩake rĩ etagwo Triza wa Mbui. Mwena wa Ĩĩ. Ũngĩrora nyĩmbo cia Triza wa Mbui rĩ, he rwĩmbo inĩte tene mũno rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ainaga baba twehererie ngigĩ, he rwĩmbo inire atĩrĩrĩ, "Kenera kĩrathimo." No ruona? O hanini tu. Ĩĩ, niĩ ndaruona mwena wakwa. Kĩrathimo. Ĩĩ, "Kenera kĩrathimo." Tuone. Ĩĩ, to kũrĩ andũ matakenagĩrĩra kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. Ngona Karanja wa Digital, Ngai nĩ amwambararia rĩu, nĩ atiga gũtuĩka Karanja wa Digital, nĩ anenehio, nĩ atuĩka supervisor. Niĩ ndĩ hau nganjia kũigua ũru na wĩiru mũru mũno, wĩiru ũtũmaga nginya mũndũ oe makinya ma gũthiĩ kũrogithia mũndũ. Kwĩna arata maninĩtwo nĩ arata nĩ tondũ nĩ monire mũrata agĩtherema na agĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, andũ mona mũndũ nĩ arũgama wega na nĩ handa mũrata waku ũrĩa ũkwendete mũno rĩ, akaigua wĩiru. Ndiũĩ kana we nĩ ũkenagĩrĩra kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, tondũ waga gũkenerera kĩrathimo kĩa ũcio ũngĩ, onawe ndũrĩ hĩndĩ ũgakenererwo. Nĩma. Ĩĩ, kenera na kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ndiũĩ ũratũthikĩrĩria kana nĩ ũkenaga rĩrĩa mũrata waku, ndũĩ nĩ kũrĩ kawĩiru kanyitaga mũndũ kwanja ĩ rũrũ. Rũu rwĩtagwo ngigĩ kana nĩ ruo kenera? Ĩno nĩ kenerera. Kenera kĩrathimo, tathikĩrĩria. Kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kenera. Kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Rĩu kiĩrĩrĩ, kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo nawe Ngai akũrathime. Angĩkorwo ndũgũkenerera kĩrathimo kĩa mũrata waku kana your brother, yes, tiga gweterera atĩ Ngai nĩegũgũtwara hau. How now? Because whatever you will not honor, yes, you will never attract. We cokera hau, whatever you will not. Angĩkorwo ndũkũhe gĩtĩo kĩndũ gĩothe, ũtangĩhe gĩtĩo ndũngĩkĩgucĩrĩria. Nĩma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrata waku atherema na arathimwo na wanjia gũtĩĩa kĩrathimo kĩu, nĩ ũkĩgucagĩrĩria. No hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũrũa nakĩo na wĩiru, nĩ gũthiĩ ũthiaga haraihu na kĩrathimo. Whatever you cannot honor, you cannot you cannot attract. Ũyũ etagwo Triza Wambui. Yes. Rwĩmbo rũrũ rũinĩte mĩaka kĩndũ ta 3 years ago na no pana. Ti 3 years. YouTube nĩyo yekĩrirwo 3 years ago. Gwĩciria gĩtiribũ gĩkĩ gũtiarĩ na YouTube, no ndĩreciria rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo kĩndũ 2010, no kana 2000 and aca, 2006. We. Ĩĩ, mũndũ ũngĩririkana rwĩmbo rũrũ rwa Triza nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo inĩte rwĩmbo rũngĩ rwetagwo atĩrĩrĩ, baba twehererie ngigĩ. Mũthenya waku wakinya. No thikĩrĩrie wĩigue atĩ kenera kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. Kena, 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 kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Mũrũ wa maitũ kenera, kenera mũrata wakwa kenera, gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kenera kĩrathimo gĩakwa. Ĩĩ, kenera kĩrathimo gĩa ũcio ũngĩ. My brother etagwo Joe wa Nyumbani Concepts. Ĩĩ, nĩ ũngĩithĩrie ndĩritũ. Ĩĩ, itonga ciũkĩraga tene. Reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Frank. Nĩma. Ĩĩ, thank you so very much, my brother Joe wa Nyumbani Concept. Mena ndĩritũ makoragwo harĩa ũguo mwena wa Westlands. Ĩtagwo Westcom na nĩ mararĩ na kahinda kega mũno ga Valentine. Ũngĩona itonga mageta aruti a wĩra, mũikarai hau thĩ, mũkaheo cai, mũkaheo tũmĩgate, mũgacoka mũkareherwo DJ na mũkenie ũkwa kwendia nyũmba nĩkĩ. Etagwo Joe, aranjĩra marorete kũrĩa mwena wa Westlands, harĩa wa Iyakiwe kuma thĩ kuonia andũ tũnyũmba. Na by the way, nĩwagĩrĩirwo na rĩu tũgĩrwo ndĩrera Karanja kaingĩ na kaingĩ akorwo na kanyũmba Nairobi. Nĩ waumaga Karanja ũgere Nyumbani Concepts nĩ makũnengere kanyũmba. Na Kamau wa Kamlesh no arute wĩira. Kenera kĩrathimo. Ĩ, wona mũndũ gwĩtwo Karanja agũra nyũmba, ĩ nĩ agũra nyũmba ya 3 bedroom, aya. Gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Arabu hena rũngĩ rwa Ciro wa GP, ndĩrenda Frank the DJ akorwo akĩrũthaka rwĩmbo rũrũ rĩ. Rwĩmbo rũrũ rũruga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩtuĩka we na we ndũngĩtuĩka niĩ, ithuothe tũtihanaine, tũmbĩtwo mũndũ o mũndũ different, ithuothe tũhetwo iheo mwanya mwanya. Ĩni tiga kũiguĩra ũrĩa ũngĩ wĩiru atĩ tondũ nĩ DJ. Ĩ, we nawe ĩ harĩ ũndũ ũrĩa Ngai akũrathimĩte naguo. Ũcio nĩ Ciro wa GP. Atanaina mwaki. Iheo ici tũhetwo nĩ mĩthemba mĩingĩ, no ciothe ciumanĩte na wega wa Ngai, nayo mĩtungatĩre nĩ mwanya mwanya mĩkĩra-inĩ ya maũndũ twĩkage tiganĩte, na nĩ Ngai watũmbire mũndũ mũndũ ena gĩtũmi akĩgaya nĩ yeo na nĩketagwo mũgai. Niĩ Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. ndingĩtuĩka nĩ ithuothe tũrathimĩtwo nĩ iheo mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame harĩa he hake, twetereire Ngai ũyũ tũtungatagĩra. I love that, I love that. Atĩ mũndũ nĩ arũgame harĩa he hake. Ĩĩ. We njũ okorwo wendagia nyũmba ciendie biũ. Niĩ angĩkorwo nĩ kũhunjia hunjagia, hunjie Hunjia biũ. biũ. Ĩĩ, angĩkorwo ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũrĩma arĩmaga ta mobam. Rĩma. Rĩma mavocado. Yes. Ĩĩ, angĩkorwo ũrĩa ũngĩ nĩ kũmemerekia. Memerekia. Memerekia biũ. Tondũ tũtingĩhana na ithuothe. Nĩma. Ĩni, o mũndũ o mũndũ ahetwo kĩheo gĩake. Na twakorwo twathikĩrĩria rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Triza wa Mbui atĩ kenera kĩrathimo gĩa ũcio ũngĩ. Kaingĩ tũ concentrataga ũgakora mũndũ atiganire na kĩheo gĩake, atigana na mĩhang'o yake, athiĩ Facebook kũruma karango. Gũ-comment hau. Athiĩ Facebook kũruma Frank the DJ. Na pseudo account. Atigĩte kĩheo gĩake, akanjia gũikara rũgiri-inĩ, acũthĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩ practice kĩrĩa Ngai amwĩtĩire. Atĩ karite ya Ĩĩ, kanjia kũnegena atenga ũyũ tiekaga rĩu we nĩkĩ kĩrakũgia concentrate igua mũndũ nĩ arũgame o mũndũ arũgame harĩa he hake twetereire Ngai ũyũ ũrĩa tũtungatagĩra nĩ tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ akarĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. We ndũgecirie nĩ ũkarĩhwo wĩra ũrĩa ndutaga, ndũkanecirie no ndute wĩra gũkũ gwa kameme ume thũgũnũi ũke ũgĩre mũcara. Nĩ wega kwĩtĩkĩra ona gũkũrana kĩheo kĩrĩa ũhetwo no kĩrutithie wĩra nĩguo ũtige kũigua ũiru. Iheo ciaku arĩa angĩ tondũ harĩ kĩrĩa waheirwo rĩrĩa wetĩkirie. Warutithia gĩaku wĩra na niĩ ndutithia gĩakwa wĩra, no tũrĩkinyanĩra ũtungata-inĩ ũyũ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Tũngĩtuĩka tũngĩtuĩka nĩ ithuothe tũrathimĩtwo na iheo mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame harĩa he hake, twetereire Ngai ũyũ tũtungatagĩra. This is Frank the DJ. This is Frank the DJ. Mũthamaki wa thayũ Jehova Shalom mwĩtĩkĩria mwena mawĩko make marĩa ekire amware thĩinĩ wanyu mũrĩ kĩndũ kĩmwe igai mathani make nĩguo mũhote gwĩka maũndũ manene gũkĩra marekire mũhuro wa riũa. Naguo ũndũ ũrĩa mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩngaũhingia nĩguo rĩtwa rĩa Baba rĩgoocagwo kũgerera Mũriũ. Ĩyo nĩ brand new ya mũndũ ũgwĩtwo Shiro Ann mena Sami. Etagwo Sami Hinga. Sami Ndia. Ah, Sami Ndia. Ĩĩ. Rwĩmbo rwega mũno. Very na ainĩtwo nĩ mũraina wega mũno by the way. Shirwan. Reke ngwĩre. She's coming up very well. Shirwan Ĩĩ. in terms of nginya kwandĩka rwĩmbo. Ĩni. I think she's one of the most talented artists we Very have true. right now. Yeah. Ĩĩ. Na nĩ ngenaga mũno nĩ andũ ta acio. Ah, rĩu Shiro Ann athiĩte makinya-inĩ ma Grace Mwai. Bas. Mũtungĩre. Ĩĩ. Yes. Na hena kairĩtu kangĩ no nĩ gathomaga. Ndiũĩ kana nĩ gagĩũkĩrĩte gũthiĩ cukuru nĩ kareka form 4. Getagwo Joy Janet. Eh, Joy Janet. Ĩĩ. Joy Janet nĩ wa mwana wa cukuru. Ĩĩ, No nĩ ke inĩte form wega four. mũno ge form 4. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu no ũcemanie rĩu kau nĩ no ũrigwo rĩu cukuru athomaga atĩa. No ngũcia no ĩrĩhagĩra bithi. Eh, I think so. By the way, alikuwa na album. Eh. I think kĩndũ ta mĩeri igĩrĩ hau. Okay. Eh, alifanya album. Oh. Alafu rĩ Karitei. Yes. Oe mũndũ egwĩtwo Mary Lincoln rĩ. Ah. Ena rwĩmbo rwerũ. No, ũcio wamũgweta nĩ ngamenya nĩ nda no wagweta my sister. Na nĩ araina wega mũno Mary Lincoln. Mary Lincoln ena rwĩmbo rwerũ. Ĩĩ. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka. Rwerũ gũkĩra rũrũ rũngĩ rwa rũrũ Ah, matukũ matanathiathia. Ĩĩ, rwerũ. Rũngĩ rwerũ. Ĩĩ. Ah, okay. Releasiwa jana. Aha. Na nĩ tũkũthaka. O thaa ici tu by the way. Ĩĩ. Tũkĩmũ support. Arabu nĩ ndĩrenda tũgĩcokereria rĩ. Nĩ ndĩrenda ũnjethere ka mix ka nyĩmbo cia Catholic. Sawa. Ĩĩ, oi. Ah. Ĩĩ, courtesy na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Ng'ang'a. Ĩĩ, arenda- Ĩĩ, nĩ aretia. Actually nĩ Yes, nĩ tũgũkorwo tũgĩetha nyĩmbo cia Catholic. Tondũ ithuothe twĩ haha. Ĩĩ. Franco Gaita Junior ekũrĩa Nakuru City na Wanyandarua Mũturi Juma Ĩĩ. Rũbia wa Wanjirũ good morning ekũrĩa mwena wa Shabab Nakuru Anthony Gashunga Dr. Hook watching from Thogoto Kikuyu Franco Lucy Karoki Njorogi Kaimenyi akoragwo kũrĩa mechanic akoragwo kũrĩa Thika nĩ mechanic kũrĩa kwa Mũnyĩrĩ wa waya Shirwa Uhuru Milk Market a very good morning my dear how are you doing Jacinta Warutere Dedan Mkungi mwarĩ wake hiti nĩwe Charity kũrĩa Riyadh Saudi Arabia Ĩĩ, ageithĩke mũno. We love you. we love you so much mwarĩ wa Kihiti yeah na Jane Kariuki Ĩĩ. Pastor Mimiosis Eh, Pastor Mimiosis ageithĩke. eh Tũke na ĩrĩ atatũ. eh tukano Rĩu rĩ mwena wa Facebook nĩ Frank the DJ. Andũ me haha by the way. Ĩni. Ndĩrona Shiro wa Uhuru Market arauga e present. Shiro wa Uhuru Market geithĩka mũno. Lilian arauga pamoja hadi tamati. Alafu arauga Limuru twĩ hamwe mũno mũno. Dorcas Chege arauga good morning, tũramũnyita loud and clear. Thika weteithie tuko ndani. Alafu pamu wa Ruru arauga Karatina rĩ me present. Pastor Mio, No, Miosis ndamuona ageithĩke abu kwĩna guka PC arauga present mũno abu Anto Kish arauga rĩ good morning kĩmwana kĩa Nairobi abu last but not least haha rĩ ndĩrenda kũgeithia mwanake gwĩtwo DJ Preacher. Ameamuka kusikiliza show kijana mũndũ wa diaspora nĩ tũgũthiĩ na Preacher by the way mwena wa Seattle. Ĩĩ. Preacher ndangĩrigwo nĩ ciaro mũno nĩ agatuonia Already, Preacher nĩ tũgũthiĩ nawe mwena wa Seattle tuonie Ne, marima. downtown, Ĩĩ. River Road ya kũu. Kirinyaga Road tuonio handũ tũngĩ onokorwo ĩĩ onokorwo no handũ tũngĩkĩgũra mboga Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ agatuonia Tũnyue gathubu. Tũtware tũgeithie Pastor John Wairimu Ĩĩ. No mũhaka. Pastor John Wairimu ekũrĩa mwena onake Seattle I think so kana kĩndũ ta kĩu ũyũ arauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. wow the mix of songs Yes. it's so sweet Ĩĩ. Eh? Wow. Okay, etagwo rĩrĩ Rachel Steve Dedan Mkungi Lucy Wanjiko Daniel Njao arauga you guys are a blessing Saudi Arabia well represented muno muno muno. Asante sana mũndũ gwĩtwo wĩtagwo rĩrĩ Blessed Favor. Blessed Ai kũndũ gwĩtagwo Biston mwena wa Njoro. DJ Preacher thank you so very much na mũthenya wa ira tũrarĩ na our sister Beatrice Waithaka. Ĩĩ. Koragwo kũrĩa mwena wa Nĩ Maryland. Maryland exactly. Na aratwĩkĩra hinya mũno na aratuonia atĩ gũkorwo wĩna wathe ti kuga atĩ Ngai ndangĩkũhũthĩra na ndũngĩrathimwo. Na kiugo kĩngĩ kiugaga thĩinĩ wa Jesu akĩaria na arutwo ake nĩ amerire atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ cumbĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩa irio citarĩ na cumbĩ. Actually irio ona cingĩkorwo irugĩtwo atĩa, ciage gwĩkĩrwo cumbĩ, irio icio itingĩrĩka. Ĩĩ, nĩ ũraimagine rĩu ta rĩu tuge ta kĩ mũkimo ũtarĩ cumbĩ? Ĩĩ, hau hau. Ndũngĩrĩka. Hau nĩ haritũ. Ndũngĩrĩka. Na ona ndirĩ ndaigua mũndũ ũhingĩirwo cumbĩ nĩ ndagĩtarĩ. Aca. Anga no cukari. Nĩ cukari. Cukari nĩguo andũ mahingagĩrwo mũno. Joe wa nyumbani aranjĩra arorete Lusaka, Zambia. Ndereba wa ndege amekĩrĩra kameme. We. Ndakũigua. Marathiĩ magĩthikagĩrĩria kwĩgagũra kĩroho na aratwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Facebook. Thank you so very much, Joe wa Nyumbani Concepts, na wagĩkinya Zambia. Ageithia andũ a Lusaka. Ũgeithia andũ a Lusaka. Zambia nĩyo ĩkoragwo na Harare? Ndirĩ sure, but kĩndũ kĩega rĩ, Karitĩ, Ĩĩ. tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Google. Oh, rĩu, oh, Harare ĩkoragwo Zimbabwe. Reke tuone Harare. Ĩĩ, Harare nĩ ya Zimbabwe. Harare nĩ capital ya Zimbabwe. Ĩĩ, nayo Lusaka nĩyo capital ya Zambia. Zambia. Oh, Ĩĩ. rĩu Joe athiĩ Lusaka. Thank you so very much. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, thaa 11 na ndagĩka 23. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na twĩ gũkũ na the one and only Mwanyake wa Nairobi, Frank the DJ. Tũthiĩ mwena wa nyĩmbo cia Katholiki. Ĩĩ. Thaa ici no mũnjĩte Father Francis. Ĩĩ, ah, by the way, Ĩĩ. by the way, kuma thaa ici Ĩĩ, Father Francis. Na nĩ tũkũrehe umbũri. Ena mũtumia wĩtagwo Pastor Trizo Wairimu Thuo, koragwo kũrĩa Ndumberi. Na nĩ atwĩkĩraga hinya mũno na mohoro wa upendo. Rĩu nĩ ithuĩ acio tũrorete thĩinĩ wa nyĩmbo cia Catholic. A very good morning. Thaa 11 na ndagĩka 24, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrora maandĩko ma Ngai, na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa cumbĩ wa thĩ. Kwĩ rwĩmbo rũinĩtwo, "Cumbĩ, cumbĩ, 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 cumbĩ wa thĩ." Jesu agĩtumũra kanua. Kĩrutana akĩra kĩrĩndĩ, "Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo." Kũrĩa ũrĩ wĩ cumbĩ, nĩ ũrarehe mũcamo harĩa ũkoragwo. Ĩĩ, nĩ ũrarehe taste. Na ũmenye wĩra wa cumbĩ ũkoragwo wĩ mawĩra maingĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora mawĩra ma cumbĩ, nĩkĩ kĩratũma Jesu atwĩte cumbĩ wa thĩ. Gwa kameme kau ka mũingĩ, 11 na ndagĩka 24. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Thank you. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Kweli kabisa, Mungu tupe baraka siku ya leo. This is Frank the DJ. Oh yes, mutukanio wa DJ Frank na Frank the DJ ĩni tũkĩingĩra nginya thĩinĩ wa nyĩmbo cia Catholic, nyĩmbo iratũrathima mũno. Ti mwathani tũrathime na ũrathime mĩgũnda witũ, ũrathime ciana citũ na mawĩra maitũ kũrĩa guothe tũgũtinda, Ngai atũrathimĩre. A very good morning, thaa 11 na ndagĩka 31 nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, na ngakorwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake, na makĩria gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ira tũgĩkoma ithuĩ tũreigĩrĩire na tũretĩkia atĩ nĩ tũgũkĩra. O ha ũhoro wa gũkĩra ti kwĩrutanĩria, ona ti aramu, ona ti kĩ, no nĩ mwathani ũtwarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ena mũbango mwega na ithuĩ, na tũgakĩgoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩni kabisa, na reke nyambe ngũmenyithie maũndũ merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app. Nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Na ndũragĩbatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũgĩkenerera mwago ũyũ thĩinĩ wa K24 Plus app. Kabisa tũgĩthiaga na mbere twĩ gũkũ na DJ Frank, Frank the DJ. Ndakorwo ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra ũhoro wa cumbĩ, cumbĩ wa thĩ. Ĩĩ. Tondũ cumbĩ, Jesu augire cumbĩ ũngĩaga mũcamo no gũteo ũteagwo. Na mũthenya ũmwe andũ nĩ marũrĩirwo nĩ maĩ kũrĩa maikaraga. Na magĩkorwo mena thĩna mũno tondũ matingĩahotire kũnyua maĩ tondũ maĩ marĩ marũrũ. Na maĩ macio marĩ marũrũ mũno to an extent atĩ matingĩanyuĩkire, ng'ombe itingĩanyuire na andũ matingĩanyuire. Na maĩ makĩrũra mũno, no andũ makĩkaĩra ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha. Na ndungata ya Ngai Biblia yugaga akĩoya cumbĩ akĩringia kanyũngũ-inĩ. Nekĩra maĩ-inĩ macio gĩthima-inĩ kĩu, maĩ macio makĩhona. Jesu araria ũhoro wa cumbĩ, cumbĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na thĩinĩ wa thĩ ĩno, arĩa twĩtĩkĩtie Ngai na arĩa twĩtĩkĩtie mawĩko ma Jehova, ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩraga thĩ mũcamo. Kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra nowe ũngĩrehe mũcamo, thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu nowe ũngĩrehe mũcamo. We wĩtĩkĩtie Ngai, we wĩtigĩrĩte Mwathani, kũrĩa guothe ũkoragwo ũrĩ, thĩinĩ wa thirikari ĩyo, kũrĩa kwĩna nduma, we nowe ũngĩrehe ũtheri. Kũrĩa gũtarĩ na mũcamo, we nĩwe wagĩrĩirwo kũrehe mũcamo, nĩ tondũ wĩ cumbĩ wa thĩ. Ndiũĩ kana we wĩ cumbĩ wĩna mũcamo kana nĩ wathirire mũcamo, nĩ tondũ kiugo kĩrauga cumbĩ ũngĩaga mũcamo no gũteo ũteagwo ũgakinyĩrĩrio nĩ andũ nja wa itũũra. Ngai nĩ atwĩtĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke cumbĩ wa thĩ, nĩgetha tũtuĩke ũtheri wa thĩ. Jesu akĩarĩria arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo ithano kamweri ga ikũmi na ithatũ nginya ikũmi na ithathatũ. Thĩinĩ wa matukũ macio cumbĩ nĩguo wahũthagĩrwo mũno gũ preserve irio. Kĩndũ ta nyama yaitagĩrĩrio cumbĩ nĩgetha ikare thikũ nyingĩ. Cumbĩ nĩguo wekĩragwo ironda nĩgetha ciũme. Cumbĩ nĩguo watũra wekĩragwo irio nĩgetha igĩe na mĩcamo. Na koguo kĩroko kĩa ũmũthĩ ta Kristo, ta arĩa twĩtanĩtio na Ngai, nĩ tũrabatara gũtuĩka cumbĩ. Cumbĩ nĩguo preservaga, cumbĩ nĩguo ũtũmaga kĩndũ gĩtigathũke, cumbĩ nĩguo ũtũmaga irio igĩe na mũcamo, cumbĩ nĩguo ũtũmaga gũkorwo na taste thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai agwĩtĩte nĩgetha ũtuĩke cumbĩ wa thĩ, ũrehe mũcamo kũrĩa gũtarĩ na mũcamo, kũrĩa kwĩna mathĩna, kũrĩa kwĩna gũtarĩ na flavor, ũrehe flavor thĩinĩ wa irio nĩgetha andũ makũrora, nĩ andũ mandora makauga nĩma nĩ ndĩraigua Jesu agĩcama. Andũ magũcama nĩ marĩiguaga kana nĩ ũracama Jesu kĩroko kĩa ũmũthĩ. Hau ũrĩ rĩ, hau ũraroka wĩra rĩ, kũu ũthiaga na kũu ũtindaga rĩ, andũ no maigue mũcamo waku. Andũ no mamenye atĩ we no ũtũme maũndũ matigathũke nĩ tondũ you are a preservative. Ĩ no ũhũthĩke we wĩ wa gũthũkia maũndũ kana wa gũtũma maũndũ magĩrĩre, we wĩ wa kũrehe mũcamo kana wĩ wa kũnina mũcamo thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre wa andũ, tondũ Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie mũno. You are the salt of the world. No ririkane atĩ gũkorwo positive na gũkirĩrĩria, no nginya gũkirĩrĩria gwitũ kũmenywo nĩ andũ othe. Cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Kĩrĩa tũkuĩte Cumbĩ, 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 cumbĩ wa thĩ. Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana, akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Irio iria irĩ mũrĩo mũno ingĩaga cumbĩ, ciakinya kanua igĩaga mũgagayo. Ciĩko ciaku nacio nĩcio cumbĩ wa thĩ, cionanie ũira wa ũhonokio waku. This is Frank the DJ. Ciĩko ciaku nĩcio irĩonanagia mũcamo. Ciĩko ciaku andũ magũcama-rĩ, nĩ ũrarehe mũcamo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ, kana wewe no kũthũkia, nĩ ũrehaga taste, nĩ ũrehaga flavor mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie nĩacamĩirwo nĩ mũcamo ũrĩa. Injiri ĩno tũhunjagia, injiri ĩno tũhunjagia nĩ ĩhonanagia. Injiri ĩno tũhunjagia, mũndũ amĩcama no nginya arĩhona one mũrwaru. Kũrĩa guothe tũrĩgeraga nĩ tũrĩheanaga kiugo gĩkĩ, andũ magacama, makaigua mũcamo wa Jesu, makahona, makaigua mũtũrĩre wĩna cama, makaigua maũndũ me mega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, challenge ĩrĩa ndĩrenda tũigĩrĩre nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twarahũka, o mũndũ o mũndũ gwĩ kũrĩa kũroka, o mũndũ o mũndũ gwĩ kũrĩa gũthiĩ, hihi nĩ ũgũtuĩka mũcamo, nĩ ũgũtuĩka ũtheri. Jesu agĩcoka akĩheana example ĩngĩ, atĩ we nawe nowe tawa wa thĩ. Mathire kũrĩ Elisha, makĩmwĩra maĩ mao nĩ mathũku. Elisha akĩringa cumbĩ kanyũmba-inĩ, ekĩra maĩ macio makĩhona. Nĩ kũrĩ na maũndũ marũrĩte mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, nĩ kũrĩ na maũndũ marũrĩte mũno kũrĩ arĩa me hakuhĩ nawe, nĩ kũrĩ maũndũ marũrĩte thĩinĩ wa thirikari, nĩ kũndũ marũrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre na biacara citũ, nginya maĩ matiranyuĩka. Nĩ kũrĩ maĩ mataranyuĩka, kwĩna andũ mena thĩna wa nyota nĩ tondũ maĩ nĩ marũrĩte. Thikĩrĩria, andũ aya mathire kwĩ Elija makĩmwĩra tafadhali, maĩ maya nĩ marũrire mũno tũtingĩhota kũmanyua. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna mũndũ warahũka, maĩ marũrĩte mũno, mũtũrĩre wake nĩ ũrũrĩte, mũtũrĩre wake ndũra, nĩ very bitter, arokire na marũrũ, okire na marakara nĩ tondũ ũrĩa maũndũ mahana, nĩ tondũ wa cũthĩrĩria, ũrona thĩna, ũrona kũgirĩko, na nĩ mũkona gũtirĩ na mwĩhoko, maĩ nĩ marũrũ. No kĩroko kĩa ũmũthĩ, kiugo gĩkĩ tũraria, kiugo gĩkĩ tũraheana nĩkĩo cumbĩ, na wona gĩakorogwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wĩtĩkio, ĩĩ gĩatukanio, gĩitĩrĩrio thĩinĩ wa mathĩna macio na maĩ mau marũrũ, maĩ nĩ mekũgĩa cama. Ithuĩ tũrĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ, kũrĩa guothe tũrĩthiaga gũtarĩ na mũcamo, kũrĩa tũrĩthiaga maĩ marũrĩte, ũgakora your brother, your sister nĩ arũrĩirwo nĩ mũtũrĩre, we ũgatuĩka kĩrathimo, ũgatuĩka solution, no ti gũtuĩka thĩna makĩria. Wagĩte mũcamo, mũirĩtu wa thĩ nĩ wagĩte mũcamo, mũthuri no tumia ndũrĩ mũcamo, mũcamo ũrĩa mwega ũrĩ thĩinĩ wa Jesu. Cumbĩ, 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 cumbĩ wa thĩ. Jesu agĩtumũra kanua akĩrutana, akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. Na mũcamo witũ ũrauma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai na mahoya nĩmo maratwĩkĩra mũcamo, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgũtũra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, atĩ wĩirĩtu wa thĩ ũkĩaga mũcamo, wanake wa thĩ ũkĩaga mũcamo, thuri wa thĩ ũkĩaga mũcamo, na ũtumia wa thĩ, nĩ kũrĩ na atumia Ngai, nĩ kũrĩ na athuri na anake Ngai ambararĩtie akamatua cumbĩ wa thĩ, magoka makarehe mũcamo kũrĩa gũtarĩ na mũcamo, kũrĩa maĩ marũrĩte. Cumbĩ kanyũngũ-inĩ make, kwĩna maĩ marahona rũcinĩ rwa mothe, nĩ tondũ cumbĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kiugo gĩkĩ tũraria nĩ cumbĩ, nĩ cumbĩ, nĩ cumbĩ, na nĩ ũkũhonia mĩtũrĩre ya andũ, mĩtũrĩre ya andũ nĩ ĩkũhona in the name of Jesus. We ũrũrĩirwo nĩ mũtũrĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ, we ũraigua no maithori ũraita nĩ ũrĩa ũrũrĩirwo, we ũraigua tu no ngoro yaku no kũinama ĩrainama nĩ tondũ wa marũrũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrehaga mũcamo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. A very good morning. Thaa ikũmi na ĩmwe na ndagĩka mĩrongo ĩna na ĩmwe. Rĩu gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, tũgũkũ na DJ Frank, na no tũragĩthiĩ o wega na mbere, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ waku we gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wothe metĩkĩrĩte gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria kũgerera na thĩinĩ wa nenda cia kĩrĩu kũrĩa Facebook na thĩinĩ wa Kameme FM official PK Karitei original. Kĩrĩa ũngĩka gĩa bata mũno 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 no kũ like page ĩyo, ũgacoka ũgetiga ndũmĩrĩri yaku, no twĩre atĩrĩrĩ, ũratwĩkĩra cumbĩ wĩkũ? Ĩĩ, ũracamithia thĩ wĩkũ? Kana we mũtũrĩre waku ndũrĩ nginya na mũcamo? Kana we ona handũ ha gũthondeka ũthiĩ ũgatuĩka biribiri? Ĩĩ, no wĩhokwo ũtuĩke cumbĩ wa thĩ. Purity ekũrĩa mwena wa Karatina. A very good morning. Lydia wa Maathai arauga ngeithĩria my sister Mario nĩ wa Maathai. Mario nĩ wageithio kũrĩa engineer. Ĩĩ, nĩ fan wakwa mũno nĩguo ndĩrerwo nĩ Lydia. Thank you so very much. Mũndũ gwĩtwo Ngura wa Thĩka. Good morning Sarafina wa Kinyanjui, yeah? Na he mũndũ ũranjĩra atĩrĩ, ĩra DJ acokie rwĩmbo rũu warenga ndahoya. Nĩ rũrĩkũ? Ndinamenya kabonge atũra nĩ rũrĩkũ. Mũndũ gwĩtwo Gabriel Gatheca. Ĩĩ, twamenya nĩ rũrĩkũ na no tũkũrũthaka. Wambui wa hĩ arauga very good morning and hallelujah. Ĩĩ, na tũrĩ aingĩ mũno kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Ĩĩ, arĩa maratwĩrorera. Ĩĩ, mwena wa Facebook, Frank the DJ. Ndĩrona mũirĩtu ĩgwĩtwo Alice Wanjiru arauga ĩ present mũno. Liz Kimani arauga morning, mix ya Catholic imeweza sana, thank you mũno. Jumba Given arauga good morning. Rose Claudia arauga good morning, tuned in from Upper Kabete. Masi Wanjiru arauga Kiambu ĩ tuned in. Bwana John Kajonte arauga ndere wa 4 net Sacco. 4NT. 4NT Sacco, still following the show. Alafu haha kwĩna Shiro Uhuru Market, nĩ ndĩrakuona o rĩngĩ. Lilian nĩ ndĩrakuona, arauga good morning. Dorcas Chege nĩ ndĩrakuona mũno. Pamu nĩ ndĩrakuona. Guka wa PC nĩ ndĩrakuona. Anto Kish nĩ ndĩrakuona. Alafu kwĩna Jeff Melodies, tuned in mwena wa Banana. Wanjirũ Kimani nĩ andũmĩra link ya rwĩmbo, nĩ ngũrora. Alafu kwĩna Susan Gathongo arauga present at Muthurwa Market, tuko huku hivi tuned in tena sana, God bless you. Andũ a Muthurwa, Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Kabisa. Irũngũ Rosemary Wanjiru, Musa Bao Bao na Saimo wa thitima wa kũrĩa Thĩka, othe me mĩtambo-inĩ. Mwaniki wa Hana, Sara Njoroge, John Mbugua, Karina Koi, Dedan Mkungi, Masi Kamau Rodomo na Wamboi Jimmy, how are you my darling? Thank you so very much. John Gogi, asante sana. Panurana Kimani na Rosalind Ndegwa, Paul Kabaya, Rufia Wanjiru kule mwana wa Shabab, Tabitha Waithera, mwana wa Njoro, asante sana. Mũrũgĩtwo Daniel Jau na Teresa Eric. Teresa Eric. Nĩ ageithĩka onake, aranjĩra rĩu aratuĩkĩra cumbĩ kũrĩa Saudi Arabia. Ngai nĩ atũhete wĩra wa gũkorwo tũkĩrehe solution, no ti kũrehe thĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Na nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrokĩra rũcinĩ ũgĩeterera andũ matuĩke kĩrathimo kũrĩ we rĩ, angĩkorwo kwĩna andũ ũreterera matuĩke mũcamo mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, angĩkorwo kwĩna andũ wĩhokete, angĩkorwo kwĩna andũ wĩhokete atĩ no matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, we rĩ, ũkiumagara meciria-inĩ maku rĩ, nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtuĩka solution kana gũtuĩka anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ? Nĩ wĩrutĩire gũtuĩka mũcamo kũrĩa gũtarĩ na mĩcamo mĩtũrĩre-inĩ ya arĩa angĩ? Nĩ wĩrutĩire gũtuĩka tawa gũthererũka kũrĩa kwĩna nduma, kũrĩa andũ mahinyĩrĩirio rĩ, nĩ ũrenda kũhũthĩka ta tawa? Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ? Tũkĩambĩrĩria tugire atĩrĩrĩ, kenera kĩrathimo gĩa ũcio ũngĩ, tuĩka ngathĩ, tuĩka ndaraca ya mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo agĩthiĩ hau hangĩ. Ĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ ateithĩke. Ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũcamo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo yanyu, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũcamo mwega. Mũthuri, tuĩka mũcamo thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. Ndũgatũme bamĩrĩ yaku ĩtũre ĩrĩraga, ndũgatũme bamĩrĩ yaku ĩtũre ĩkayaga, ndũgatũme bamĩrĩ yaku ĩtũre ĩriraga. Tuĩka mũcamo, marehere mũcamo, marehere gĩkeno, rehera ciana ciaku thayũ. Mũtumia ũyũ, tuĩka mũcamo thĩinĩ wa mũciĩ waku. Irio icio cingĩaga cumbĩ, ciathiĩ kanua ciguĩkaga ciĩ ngagayu, no cumbĩ wekĩrwo, mũndũ akarĩa irio icio akaigua nĩ ciacama wega. Ndahoya kũrĩa guothe ũgũthiĩ, kũrĩa guothe ũgũtinda, kũrĩa Ngai akũhandĩte, ũrotuĩka cumbĩ, ũrotuĩka ũtheri, ũrothererera arĩa makũrigicĩirie, ũrotuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Reke ndũgatuĩke thĩna, reke ndũgatuĩke we nĩwe ũragagaia mũtũrĩre, reke tuĩke we nĩwe ũrarehe mũcamo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Na tuga atĩrĩrĩ, kũrĩa maĩ marũrĩte, kũrĩa mĩtũrĩre ĩrũrĩte, Ngai arokũhũthĩra gũtuĩka cumbĩ nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ ĩtuĩke ya kũhona. Ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ ona niĩ ngiumagara, nĩ atĩ ona niĩ kũrĩa ngũtinda na maũndũ marĩa ngwĩka, ndĩrotuĩka cumbĩ wa kũrehe mũcamo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, thaa 11 na ndagĩka 47, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ waku we na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe naniĩ, tũke twambararie Ngai, tũke tũigue wendi wa Ngai. Tũke tũigue Mwathani agĩtũconga, agĩtũtengenetha, agĩtũtua kĩrĩa arenda ithuĩ tũtuĩke, na kiugo kĩauga ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ, tũtigetĩkĩre kwaga kũrehe mũcamo thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩkĩo Ngai atũigĩte haha, nĩkĩo Ngai akũigĩte muoyo, nĩgetha ũrehe mũcamo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa tũrathiĩ wega. 20014 nĩyo namba ya SMS, no waranĩrie naniĩ na kũgerera Facebook PK Karitei Original. Monica Mbukinye kũrĩa Denver. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. This is Frank the DJ. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi. Oh yes, reke ngwĩre tũtiraigua gũtiga rwĩmbo ma. Woi Ngai, mathaa mathire. But all the same, we are blessed. Tũrĩ andũ arathime mũno gũkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ muoyo. Ona kuona mũthenya ũyũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Na kuona nĩ wona mũthenya ũyũ wa kĩrathimo nĩ kuga Ngai ndarĩkanĩtie nawe. Ĩĩ, assignment yaku ndĩrĩ ĩrathira gũkũ thĩ, eh? Wĩra waku ndũrĩ ũrathira, na koguo kĩrogo kĩa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai agwĩtĩire gwĩka, na Ngai witũ agwĩtĩte nĩ tondũ wa assignment, agwĩtĩire wĩra fulani. Ĩĩ, korwo Ngai nĩ arĩkanĩtie nawe, by the way, ndũngĩrĩ gũkũ. Ĩĩ, ũngĩrĩ rũgongo, no kuona Ngai nĩ ndarĩkanĩtie nawe nĩ kuga atĩ we wĩ mũndũ mũrathime mũno mũno mũno. Nyambe ngũmenyithie atĩrĩrĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo, tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ. Aca, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Rĩu rĩ, ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ. Ĩĩ, tũkĩreheirwo nĩ K24 Plus app. Yes, nĩ kabisa, na maũndũ mothe makĩrĩ chonjo kabisa. Thank you so very much, Pastor Sir James mena mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James, nĩ marahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha makĩnyitane hamwe na ithuĩ. Thank you mũno, mũndũ ũgwĩtwo DJ Frank. Asante sana. Nĩ ũndũ wa gũkĩra rũcinĩ tene na gwĩtĩkĩra gũka gũtũthakĩra nyĩmbo. Ĩĩ, na ti ũndũ mũhũthũ. Gũkĩra. Ĩĩ, gũkĩra kĩroko kĩu rĩ, twagĩcokia ngatho. Ndũkĩre mũthikĩrĩria nĩ thengio, twĩna ndagĩka 1 kiumagare. Rĩu rĩ, nĩ thengio mũndũ egwĩtwo PK Karitei tondũ wa kũnengera opportunity. May God bless you so much, mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Thank you. May God bless you. Tukianza siku, may God go ahead of us. Facebook page yakwa nĩ Frank the DJ. Ũthiĩ hau, make sure nĩ wa like, make sure nĩ wa share. Thiĩ ũguo na mbere. May God bless you. I love you. Kabisa, thank you so very much. Niĩ na Karanja wa Digital na Frank the DJ tũkorwo tũkiumagara nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ ngorwo ngĩtigĩra mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonya wa Mbogua mena mũndũ gwĩtwo Mũthee Kĩengei nĩgetha moke magĩtũtindĩkagĩra. Njethe harĩa ũrandigĩte iraĩ, mwathani nĩaranjeheririe, arandwara thabarĩ ya irathimo ĩ, o mũthenya kĩrathimo kĩerũ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai arogũthamia kuma kĩrathimo gĩkĩ wĩ nakĩo ũmũthĩ agũtware kĩrathimo-inĩ kĩngĩ. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai agũtongoria kũnyite na guoko gwake. Ngai arokũrũmĩrĩria irathimo ciake kũrĩa guothe ũgũtinda. Favor ya Ngai nĩyo twahoya igũrũ rĩaku. Ndahoya protection kana kũgitĩrwo nĩ Ngai gũkorwo igũrũ rĩaku. Ndahoya guoko kwa Jehova gũkũnyite, gũgũtongorie, gũgũkinyie thĩinĩ wa irathimo ciake. Ndahoya kũgũrũ gwaku gũtikaingĩre mĩtego-inĩ ya ngoma. Ndahoya ndũkaingĩre thĩinĩ wa neti ya shaitani, ndũkanyitwo mũguĩ ũrĩa ũkaga mũthenya, mĩrimũ ya mĩmitũko ndĩgakũnyite. Nĩrĩo ihoya rĩakwa. Wĩ mũrathime ũkiumagara ona ũgĩcoka, nĩ tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ ũkũina marĩtwa maku. We wĩ mũtoria, ndũrĩ wa gũtorio. You shall overcome. Nĩ ũgũtoria, nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ndakũhoera mĩrango ya irathimo ĩrohingũka mbere yaku, namo mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya Ngai arotuĩka wa gũkũhingĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Merirĩria ma ngoro yaku rĩ, Ngai arocemania namo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere kwĩrirĩria kĩrĩa Ngai ũrenda Ngai agwĩkĩre, nake mwathani mũthenya ũyũ nĩ agũgũthamathamia, akũrute kĩrathimo-inĩ kĩmwe agũtware kĩrathimo-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ wega Ngai mwega na mũtugi, nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ndarathimo ũcio wathikĩrĩria, na rĩu tũrathiĩ gũtigana. Ndahoya mwathani ũtuohithanie na wendo waku. Ndahoya Jehova Ngai ũmũhotanĩre mbara ciothe na magerio, na mwathani ũrotũma atuĩke cumbĩ mwega, cumbĩ wĩna mũcamo kũrĩa guothe gũtinda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtue mwathani cumbĩ kũrĩa maũndũ marũrĩte na magathũka. Reke tũhũthĩke ta ndawa kana kũrehe anja. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa thirikari itũ na twamĩhoera president na mũnini wake na atongoria othe. Ũromahũthĩra mwathani na njĩra yaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kampeni na maũndũ ma ithurano, baba, nĩwe twĩhokete atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũcũthĩrĩirio kana ũrorereirio bũrũri ũyũ ũgatuĩka wa kũgacĩra. Na mwathani, kĩroko kĩa ũmũthĩ Tũgĩthiĩ kumagara Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Arĩa marĩ mbere yaku we ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku. Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ, nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga. Kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ, thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya, tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe, nĩ mũthenya na maũndũ merũ, o mũthenya na maũndũ merũ. Kabisa, Ngai arogwĩkĩra maũndũ merũ. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, nginyagia mũthenya wa rũciũ gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ.